Baby niene kwendete ina ngoro yakwa korwo nĩ niĩ ndĩrorio ndaigatũhikanie tondũ ithuĩ tũrĩ agima na no tũrakũra itoke mũciĩ witũ kaira twage hinya itoke mũciĩ witũ kaira twage hinya reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũhikanie reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũhikanie moshete Takotonaga rĩrĩa cerete gwakwa ona irio ndirĩaga ndĩkũigua njiganĩire nyonaga thiri njega ona tũrĩ nawe ngerirĩria mũno gũgĩtũrania nawe ngerirĩria mũno gũgĩtũrania nawe reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũhikanie reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũhikanie gũgũte ngũrani njĩtĩkĩria ngwĩte maitũ nĩtũĩ ndagwĩta ũguo ndũkĩenda kũnyona rĩngĩ no nĩtũĩ nĩũĩ nĩnyendete kana gaku nĩũĩ ruo rwa wendo tiga kũnditũhĩra nĩwatĩrire ndigane na kahinda gaku atĩ noko kairĩtu icio ingĩ ciothe nĩ imwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩgũkua hũru okorwo nĩ mahĩtia makũmwenda kabakaia kanyuta nyendete gacere na ndingĩkũhitha maitũ we nĩũĩ ndeto icio no harĩa rĩkana gaku nĩ kũrĩa kũrĩo na nĩ kũrĩa kũrĩithio ndĩmũririkanaga ngoria Ngai wakwa kĩũria nĩwatĩrire ndigane na kahinda gaku atĩ noko kairĩtu icio ingĩ ciothe nĩ imwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩgũkua ũru okorwo nĩ mahĩtia makũmwenda kabakaia nĩwahĩtirie maitũ nĩkũmũtwara kũraya ũkĩmũtwarĩra ngĩmboya tĩnyine kũraya ũkĩmenyaga wega ndangĩrema arũme othe kwĩrĩra kwa mbũrereka mazoezi baringu nĩwatĩrire ndigane na kahinda gaku atĩ noko kairĩtu icio ingĩ ciothe nĩ imwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩgũkua ũru okorwo nĩ mahĩtia makũmwenda kabaka indo cia thĩ nĩ cia thĩ no itikoima kuo no cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo mbeca ti thamaki tuokire gũtega ĩtũkainũkĩria raika matu-inĩ mbeca ti thamaki tuokire gũtega ĩtũkainũkĩria raika matu-inĩ ũkĩnjeterera atĩa harĩa ndoimire ĩkayũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kurakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki tũĩ ũrĩa kurakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki tũĩ ndiaciarĩirwo thingira wa iregi nĩtũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩ hĩndĩ ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ China kwĩ hĩndĩ ndarĩaga kĩgwa ngakoma
ndahĩtĩria ũndathiĩ China ũkĩnjeterera atĩa arĩa ndoimire Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrangĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Kũgirĩka ndagirĩka manangarĩra mũno ndeyũria karĩkĩ baby waniĩ wagwĩkire matharaũ atĩkire mandikariganĩrwo baby ona ingĩkahikania mandũkariganĩra baby ona ingĩkahikania mandũkariganĩra na githĩ ndarĩ ndaraca baby ya kũringĩra wa mami nginye harĩa wenda na githĩ ndarĩ ndaraca na ndarĩ mũgogo baby wa kũringĩra wa mami nginye harĩa wenda na nĩma nĩwakinyire harĩa endaga gũthiĩ Ate ngoko akaiguta baby ũkarura mũno wanyita ũkakamu Nahunyũko gatheko kĩriganĩro wa mami Manota rũtũrĩko wariganĩro gĩa biũ Arĩa ndakũruti wariganĩro gĩa biũ Arĩa ndakũruti Na githĩ ndarĩ ndaraca baby ya kũringĩra wa mami ũkinye harĩa wenda Na githĩ ndarĩ ndaraca na ndarĩ mũgogo baby wa kũringĩra wa mami ũkinye harĩa wenda Na nĩma nĩwakinyire harĩa endaga gũthiĩ Ate ngoko akaiguta baby ũkarura mũno wanyita ũkahakamu Nahunyũko gatheko kĩriganĩro wa mami Manota rũtũrĩko wariganĩro gĩa biũ Arĩa ndakũruti wariganĩro gĩa biũ Arĩa ndakũrutire Na githĩ ndarĩ ndaraca baby ya kũringĩra wa mami ũkinye harĩa wenda Na githĩ ndarĩ ndaraca na ndarĩ mũgogo baby wa kũringĩra wa mami ũkinye harĩa wendaga Na nĩma nĩwakinyire harĩa endaga gũthiĩ Na nĩma nĩwakinyire harĩa endaga gũthiĩ Kaba kwĩitorũra hũtha ũthiĩ ngoro yakwa Nĩ mĩaka mĩingĩ kuma twamenyana niĩ nawe Ndiũĩ ngateithĩka atĩa na nĩwatuĩkire wene Ũrĩa ngũmicaga ndiũĩ ngahoreria ngoro atĩ Ndiũĩ ngateithĩka atĩa na nĩwatuĩkire wene Ũrĩa ngũmicaga ndiũĩ ngahoreria ngoro atĩ Nĩngũririkanaga nĩwe warĩ wakwa wa mbere Ndiũĩ ngateithĩka atĩa mũndũ akorire arĩ wiki Noenie aratakwa atĩ kũu niĩ nditũraga No ngoro-inĩ no niĩ njũĩ kaũndũ tiguaga Noenie aratakwa atĩ kũu niĩ nditũraga No ngoro-inĩ no niĩ njũĩ kaũndũ tiguaga Gwitũ mũciĩ na itũra nĩwahetwo gĩtĩo Nĩ andũ agima nginya ciana warĩ kamwana gakĩo Ndaiguaga kenete gĩto kairĩtu gakwa Na aciari maigua twĩ hamwe maiguaga maiganĩire Ndaiguaga kenete gĩto kairĩtu gakwa Na aciari maigua twĩ nawe maiguaga maiganĩire Nĩngũririkanaga nĩwe warĩ wakwa wa mbere Ndiũĩ ngateithĩka atĩa mũndũ akorire arĩ njuĩki Noenie aratakwa atĩ kũu niĩ nditũraga No ngoro-inĩ no niĩ njũĩ kaũndũ tiguaga Noenie aratakwa atĩ kũu niĩ nditũraga No ngoro-inĩ no niĩ njũĩ kaũndũ tiguaga Atene mwaka watu mwana nsopu kukoreko murata fe mugabo ama
Muda nake sio kina mudogo wetu Lasbon kawa boy kaenda sana. Mudogo wetu Kennedy ndirakuwa na John Suzy boy ataenda kucheki unasema kaenda kakiendanga request. Ni mwana wa Facebook page ni ya Moroto FM. Ikanisa kenda aku ikare koro wendo aku ni ucio ndi kwenda wendo ucio aguthokia mundu akiri nigetha woneka mweke umuiye mbeca ine kisigo kimwe kuthunguthania mundu kirera kia maheni mawara maingi taga thungura wa ngoro Sauri akameta toke njua choi Tite aitua nando anyonaga Ikarire gatheo ngakaibiria Gathatha ageke harake amutu Agasuna gaikai Ugakaika maitho Ugakamumunyania Tite rutaza teka iyuga Sauri akameta toke njua choi Ithite aitua nando anyonaga Ikarire gatheo gakaibiria Ugathatha ageke harake amutwe Agasuna gaikai Ugakahinga maitho Ugakamumunyani Ithite rutaza teka iyuga Neo indo ado mationa gionda nduko aona na mauberanda eopo kagere buteja ya eopo kagere buteja ya ona tokia kama nyumba akoro bado kanyarane otari utheni ni muigananiti Utire ureme aere Utire ureme aere Dege turagarera ine Kambo isa gaturo thagiri Kanyoni gatoragariera ine Kambo iso nirio ciathigiririe Kambo iso nirio ciathigiririe Ona mugiaka manyumba Angoro bandu kanyarare otari Utheni ni muigananiti Utire ureme aere Utire ureme aere Turagarera ine Kambo isa gaturo thagiri Kanyoni gatoragariera ine Kambo iso nirio ciathigiririe Kambo iso nirio ciathigiririe Ona mugiaka manyumba Angoro bandu kanyarare otari Utheni ni muigananiti Utire ureme aere Utire ureme aere Maithirore muthaka gatagateine ka ndũĩ Tokero tũmĩtugo twaku nĩ twega
Oithirore muthaka gatagateine kandoe Okero tumbitugo twakuritwe Yundu wa endo endo murata Yundu wa endo murata Kageria gwitireria na ndingionera mahitia ndingimona ni undu wa endo Kageria gwitireria na ndingionera mahitia ndingimona ni undu wa endo Yundu wa endo murata Yundu wa endo murata Urei otuko akwendete ona miromo akoro-ini gutire andu akuiyite Urei otuko akwendete ona miromo akoro-ini gutire andu akuiyite Yundu wa oirue wa murata Yundu wa oirue wa murata Request no ndirathie na mbere na guciona by the way gukore kwa Muoroto FM mugambo ma thiini wa Tumo non-stop noho by the way ndarora maitho tha yakwa ngona ndigaritie ndagika 5 tu njuke ngunengererie mbeca ni urikire guku harogwa M-Pesa paybill business number 9732 amount wekera ciringi 99 na account name wandike letter M ndagika ni 5 tu igucenjeria rugano rwaku kimuhuko maundu gwaku makorwo mari fiti 98.1 Muoroto FM. Yundu wa endo murata Yundu wa endo murata Kaire tuga 70 Koe maige koe mami Musene aria kenaguo Karenda joo maisa Karenda joo maisa Kuruo ni andu itu Kaire tuga 70 Ikoe gwetia mbia Karaiga ndige igana Na ngero ndige orimu Na ngero ndige orimu Na ugicagi Kaire tuga 70 Abore kia sukuru Otigane na Yarume ni yarumanie Kanienda tegu Karacha wadiji Kaire tuga 70 Ikoe gwetia mbia Karaiga ndige igana Na ngero ndige orimu Na ugicagi Kaire tuga 70 Kena thimu muhuko Bisa iria karanyonia Bisa ciakwa ngoma
nebisa siako akamai kukoina Ikaira tuga seveni Kena di momoka Bisa iria kara nyonia Ebisa siako agama Ebisa siako agama Kukoina Ni tengkara neti ai Iresi tanda nete muno Asiana ni tuangeira na Iresi toge donde kamusi Kera tonande toge idi ai Iko igota dera tumisi Ona koro ni totiga nire Soana tu ni la kamea Toana tu ni la kamea Ati ona korone tu atige toana tu ni la kamea kwa ni damu yako? Fiu ucokeria toana dreda nyina Ai Atekireko ni thirena no nginya gigaikara gikihingagio. Congratulations haria kugete nie na maigia mukira ici ingika 1 2 3 igio ndocio ukugune na ugukinyukithia ikinya riu ringi kimuturira ciringi ingi na ingi ciringi 40,000 thiini wa kindu gitu kia bonathi. Mundu retwo Patrick Mushemi ni ndirakuona namba yake kajenda 0711 ikarigia na 692. Hena mundu retwo Edith Wagoi Kagiri namba yake kajena 0722 ikarigia na 944. Wa mwisho gukorwo akirugamira cio ni mundu retwo Hezron Geshia Getune namba yake kajena 0711 ikarigia na 296. Congratulations. Hena aria makoro merutanirie kwerutaniria o mundu ciake ciringi ingi na ingi ciringi 150 na ngona jeshi yakoro erutanirie kwerutaniria. Isaiah Mushoki ni ndirakuona. Congratulations namba yake kajana 0727 ikarigia na 000. Hena mundu retwo David Karuga namba yake kajira na 0722 ikarigia na 386. Amwisho gukorwo akimarugamira ni mundu retwo Philomena Wajiko Kanio. Congratulations. O mundu haria kugete nie na maigia mukira ici ingika 1 2 3 igio ndocio ukugune na ugukinyukithie ikinya riu ringi kimuturire. Congratulations. Tethane no mwena ihenya tumenye atiriri ni ciakinya kuria ciagereire. Ethana mundu gwitwo Isaiah tuigua atiriri kana maundu mari fiti tigaritie ndagika 12 nigetha ikorwo ikihanda wega thaa thita gukore kwa Muoroto FM mugambo wama ni nani ukajiza Jerry wa Kanyuge ari thiini wa Dumo nonstop twira mundu ogwitwo Lasbon Kawaboi. Hi. Hello. Uhoro waku? Ni kwega muno. Nie ngakuhurira thimu njitagwo Jerry wa Kanyuge kuma kwa Muoroto ndiraria nao. Ni Isaiah uhoro waku? Kwagirite muno. Weekend yaku iragutwarithia atia?
Kwe hana uguo. Niĩ ngacera gũkũ gwitũ studio citũ macini-inĩ itũ ngona ũcerete ũtanacera ũgacera rĩngĩ. Ciringi 150 arĩ ciaku. Congratulations tũkonfirmire kana nĩ ciakinya kana gũikaire atĩa. Nyone nĩ atĩa. Nĩguo nĩkinyu. Congratulations mwana ũrĩkũ? Mwenya wa Isinya. Isinya. Arĩa ũkugĩte niĩ ngĩamũkĩra ici ngĩka ũndũ ũyũ na ũyũ rĩ ndũhingie ũndũ ũcio baba witũ. Nĩguo. Congratulations once again. Thank you muno. Ate gũkũ kwa Muoroto FM tũkoragwo tũgĩkũrũmbũiya na njĩra ciothe kĩmũhuko kĩmeciria kĩmĩikarĩre tũgatiga maũndũ maku nĩ magĩrĩra harĩ Isaia na Yangi othe a Philomena rĩ o mũndũ akugĩte niĩ na mawoi ingĩgũrwo nĩ mũnyaka ingĩhingio ũndũ ũyũ na ũyũ ndũhingie na ũgũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ kĩmũtũrĩre tũtigarĩtie ndagĩka 11 nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria ndagĩka ici 11 waya gũkorwo ndũnagũrwo nĩ kĩondo gitũ Endo nagora nĩ mũnyaka thĩinĩ wa kĩondo gitũ kĩa mbere ĩno bonathi ya muthia na ya kũinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ arĩa tũrabatara gũkorwo tũgĩgũtuga ciringi ĩngĩ ciringi 70,000 haha nĩ speed yaku haha nĩ harĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ waku eherera ũcio ũngĩ nĩgetha tũka make sure atĩ tũratwarana na mbere tũrĩ ithuothe maũndũ magĩrĩire wega bonus 70,000 Kenyan shillings na tigiti nĩ mũhane speed yaku kĩo gĩaku maũndũ maku makorwo makĩagĩrĩra ndagĩka nĩ 11 peke yake haragwa M-Pesa pay bill business number 973232 amount wĩkĩra ciringi 99 na account name Wadekeleta M wĩgũkorwo rikĩte haha 70,000 Kenyan shillings ikorwo irĩ ciaku mũndũ gwĩtwa Lasbon urenda atĩa Kora mena Facebook page inaitwa Muoroto FM mũndũ gwĩtwo Jokis Karanja nĩ ndĩrakuona Eliud Enumerek ona nĩ ndĩrakuona wĩkũrũgo mwena wa Uplands mũndũ gwĩtwo Jokis Karanja ataenda kucheki unasema uko fiti na mambo iko sawa ena mũndũ gwĩtwo Darling K Winnie Wajiro mũndũ gwĩtwo Kamuge Ngugi Gakuha wa Muhoteto mũndũ gwĩtwo Jacob Kamau David Njagi Monica Watere Gĩciri Kamura ena mũndũ gwĩtwo Jose Dova mũndũ gwĩtwo Mose wa Uthiru hawa wote wako live mwena wa Facebook wako live wanasema ithuĩ no mwago wa Dumo non-stop tũtirĩ na maũndũ maingĩ ithuĩ nĩa nĩ kwagĩra sawa aya Igaka kairetu mami ekadodo ikero matawa irimu ahabu akuete tahatiko asanse tenoke okaradhiga itadite enoke okaradhiga itadite ekaraja kere tonana inogeganithia Kaka kairetu mami ine katwaririe gakena gakĩgirĩka nĩũndũ wako gakenaga niĩ kĩrĩrio nĩ ngoro ĩno nduta wa irimũ mama rũhoere nduta wa irimũ mama rũhoere naterikere tuonana inogeganithia Kaka kairetu mami atire thoni rĩrĩ nĩ rita rĩa kana ũndĩavia kwana karuto mĩtuo inĩkanaite na keroto nikagata ĩthitima na keroto nikagata ĩthitima Karanja kere tiganana inogeganithia
kwenda gwako Onlua Gotire kendo kimuria thino Takumenya mundu kwendete Mundu gwiciragia mawega Kioyaga kuhoera wega Gotire kendo kimuria thino Takumenya mundu kwendete Mundu gwiciragia mawega Kioyaga kuhoera wega Iya kuruga Wajiku Niakwendete na ngoro yothe Iya kuruga Wajiku Niakwendete na ngoro yothe Ndigwĩtaga my city hati Kĩndũ kĩega kwĩ indo ciothe cia thĩ Kwĩgĩkeno kana kwĩna thĩna We nĩ ikeno cia ngoro yakwa Ndigwĩtaga my city hati Kĩndũ kĩega kwĩ indo ciothe cia thĩ Kwĩgĩkeno kana kwĩna thĩna We nĩ ikeno cia ngoro yakwa Iya kuruga Wajiku Niakwendete na ngoro yothe Iya kuruga Wajiku Niakwendete na ngoro yothe Tiguaga ũru wĩ mũrwaru Ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ Oro nĩ kũrwaranagĩrwo hĩ Ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega Tiguaga ũru wĩ mũrwaru Ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ Oro nĩ kũrwaranagĩrwo hĩ Ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega Iya kuruga Wajiku Nikwendete na ngoro yothe Iya kuruga Wajiku Nikwendete na ngoro yothe Ndigwĩtaga my city hati Kĩndũ kĩega kwĩ indo ciothe cia thĩ Kwĩgĩkeno kana kwĩna thĩna We nĩ ikeno cia ngoro yakwa Ndigwĩtaga my city hati Kĩndũ kĩega kwĩ indo ciothe cia thĩ Kwĩgĩkeno kana kwĩna thĩna We nĩ ikeno cia ngoro yakwa Iya kuruga Wajiku Niakwendete na ngoro yothe Iya kuruga Wajiku Niakwendete na ngoro yothe Ndĩraetire mũcemanio na ndĩrakinya tene Ndĩrenda kũmenya gĩtũmi nguaga ũtakana Ndĩrenda kũmenya gĩtũmi nguaga ũtakana Thigithanĩtio kathigithoka anatakana Thigithanĩtio kathigithoka anatakana Ngĩkwĩta no niĩ ndaiga kaba kĩma Nĩ kaba kĩma Maica maya matũ ndĩndĩguona ta manema
Nidari na kakekado Doni diri onake Nekyo daiga deka vakyo kavake Ati nekyo daiga deka vakyo kavake mama Nekyo daiga deka vakyo Ate kavake mama Naona Kadrini unakeneno niroboru Naona ginyo wakahau muina nake Kavake mama niroro akoroge tutirera ikereka rito ria mbere thiini wa Drumo non-stop na mundu ti ungi ni mundu ugwitwo Lasboni Kawambui no muthi ni twagia na dance ungi ugwitwo Wambui ikereka riri ringi wona arikia gututhomera mohoro ndakae guthie handu turenda aikare hau niwe ugutudancira nona nginya karanja wa digital kenio ni horo cio Niyo akanyige ngicokereria mundu gwitwo Catherine akirekia gututhomera mohoro ndiroka gukunengereria mbeca ni ciringi 70,000 na ngona ndigaritie andu 14 peke yake haragu ha M-Pesa paybill business number 973232 amount wekira ciringi 99 na account name wandike letter M thita ni yarekia kuihanda Mathaa ukimenyithio ni Finsco Africa magikurehera Thika Groove Chania Phase 2 iria ni gated community ni ndagika igiri tu kuma mukawa wa Blue Post farfaraini ya guthie Gatanga 8th acre urenyitirana 2.95 million quarter acre ni 5.8 million wehuririe yaku oreu shitana thira na wamukire ndeto makeria wahura thimu namba 0711 082 307 Thika Groove Chania kuma Finsco Africa where serenity meets luxury. Hey, Nairobi na Nyeri Murang'a na Nyukie Mubabo ama Moroto FM Naikuru na Nyandarua Kiambu na Lamu ni Moroto FM Mohoro mama mathurime na mena wihiriki ukireherwo ni Kenya Revenue Authority ruhonge rwa githirikari rura rwahotithia a Kenya kiumbe na ahuri a biashara kwirugamirira na gwaka bururi riria twariha magoti maitu. We will not have any hawking on the roads. You start enforcing it in the streets. Hata hapo Mudhurwa, hapo bus station. This house can only act in accordance with the constitution. Nataka kuomba rais wetu President Ruto, wewe ndio ulisema tuingie mashinani tufanye kazi. Lakini nimefika mashinani nikakuta maaskari ambao wananizuia kufanya kazi yangu. Rero ate twetwo nigetha tucaririo title deed. Na riu ninge handu ha gucaririo ri, ni twirwo tutie na maburoti. Ithuĩ twina matutingiuma buroti-inĩ icio tondu ni citu gucoka thie ku. Moroto FM News. Maya nimo mohoro maitu ithaini riri guku ni kwa Moroto FM mugabwama nie njitagwo Catherine Wambui. O riria Ruto akirathi ya gatandatu na kanana matanyitwo kwambiriria igeranio cia gibũrũri kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩũkĩte munini wa County Commissioner wa Kirinyaga ya gatagati Julius Kabitha augĩte nĩmekũgacĩrithia ũgitĩri macukuru-inĩ hĩndĩ igeranio ici. Ihinda-inĩ ro rĩu kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩu John Torori augĩte nĩmagathĩkĩte mĩtaratara ĩigwete ya kwĩtana na ũgwati oro wothe ũrĩa ũngĩyumĩria hĩndĩ ya igeranio ici. We are well prepared. We have deployed where all schools will get officers for the security purpose, and we have briefed them on what to do. Mine at this particular moment is to wish the candidates well and all the best for these exams. Ya muhimu ni nidhamu. Wale askari wanaenda kulinda hiyo mitihani wasiwe walevi, wasiwe wametoka wapi, lakini wanafanya. Hakuna mahali itakuwa vacuum, tutakuwa pamoja. Mahali hatujui tutauliza, we consult. Igoti ria Eldoret nirihotete gutuithania makiria ma macira 1,300 maria matari na uritu munene. Mucirithania wa igoti riu Tabitha Mbugua augite macira maingi maria marikitie gutuithania ni meigi andu kurega kuriha ngombo ikundi-ini cia ngumbato na ngucanio cia uheani wa kandarathi. Macira maria turutaga ni macira ma contracts. Subscribe.
girete ciana ciatimia miethio yao imoka muno ria himao kubera mugulire na muda kwa bia kiana kaga ucoki nituta kudirina. Thirikari cia kaunti nĩ ciũrĩtio ciambĩke mĩtaratara ya kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgendi. Ritana rĩrĩ rĩkĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgendi Livingstone Mugenyi arĩ mwena wa Mwatate kaunti-inĩ ya Taita Taveta hĩndĩ ya gĩikaro na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgendi. Na furaha yetu ni kwa sababu sasa tushapata hiyo document na kuna vitengo vingine hapo ndani vina kutusaidia kwa sababu tukiwa na Taita Taveta County Tourism Board alafu tuwe na Taita Taveta Tourism Information Center alafu hizo vipengele viko hapo ndani tuweze kuvitekeleza, ili board itakuwa inafanya kazi vizuri. Have to really analyze things and figure out where you're at and how you're going to get to where you want to be. We want diversified tourism and there's a bunch of things that can be done, but there needs to be a central county tourism board formed. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Minister wa ũgendi kaunti-inĩ ya Taita Taveta Gloria Odhiambo. We are looking forward into exploring those untapped tourist attractions. Of course, we know Taita Taveta has been known for the game drives, you know, the safari. But now we want to move away from that because we have other tourist attractions, like I've said, like we have the agri-tourism, we have the sports tourism, we have the geo-tourism, and many others. Nĩ mũthia wa mohoro ithainĩ rĩrĩ gũcoka na mohoro mangĩ ciĩhandũ igathaa mũgwanja gũkũ nĩ kwa Moroto FM mũgambo wa ma nĩge njĩtagwo Catherine Wabui. Moroto FM News wareherwo nĩ Kenya Revenue Authority. Ha ũhoro makĩria megiĩ wĩyandĩkithia na ũrĩhi wa magoti, cerera obici o yothe ya KRA ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe kana ũhũre thimũ namba 0711 099 999 kana 0204 999 999. Kenya Revenue Authority, tulipe ushuru tujitegemee. Amũkĩra mohoro maya kũrĩa guothe ũrĩ kũhĩtũkĩra www.morotofm.com. Uria totoire twetereire tũratuĩkania Kenya yothe mataũni nginya icagi-inĩ mĩrongo kenda na inyanya gaturumo ĩmwe Moroto gũkũ nĩkuo kũratigia 94.6 Moroto FM. Mutabo ni 98.1 Moroto FM. Roku ni 107.8 Moroto FM. Namozio menyago ne morali timoroki Moroto FM. Mugabo ama. Moroto FM. Gatero, Nyahururu, Kenaba, Rumuruti, Jorua, Malmanet, Vofiri, Lamuria, Karafa, Narumoro, Mutaga, Maralal. Moroto FM 107.8 FM Laikipia County. Wenywe twarafa tuthie rwimbo na Njeri wa Kanyuge. Cowboy, yeah.
moyo hakuneke kwira tuonane okandumira bicha kihurithagia seti mikawa-ini itharia kinya okahoria thimu tuonana wetu wagoria wina ihenya ukanyima ihinda rigatwaranĩirie ikĩra onire-ini wone madamu ĩrĩa ĩranjanũrire na ndũkamwĩte sugar mami nĩ itunda rĩa manĩmĩga igerio ahĩtũkĩte tuothe ũthaka na wendo na mbia mbere twathiĩ gwake nĩ ndĩcunagia irũmithio kici ngerwo ndigĩorimũ ikundi maitho maraire oni magũgĩthera ndĩratheka ndĩ nyiki niĩ ta kĩrimũ nĩ wendo nyonetio nginya ngagũrũka ikĩra onire-ini wone Adamu ĩrĩa ĩranjanũrire na ndũkamwĩte sugar mami nĩ itunda rĩa manĩmĩga igerio ahĩtũkĩte tuothe ũthaka na wendo na mbia Kero Investor Kĩthĩria Brown ndũire ngũkuĩire mũguongo na ndũĩ nawe ugage nĩkĩo ngoro kĩirigũ ũkarigwo mũguongo nĩ ũrĩ thogora nĩguo ũratũmire ngũrĩrwo Subaru thimũ-inĩ yakwa rĩu ndiagaga tũkiri ATM kandi nĩ ngiri magana ingĩra onire-ini wone madamu ĩrĩa ĩranjanũrire na ndũkamwĩte sugar mami nĩ itunda rĩa manĩmĩga igerio ahĩtũkĩte tuothe ũthaka na wendo na mbia Mweshua Ken Gashuma Kĩthĩria Gakure ndũgacoke kũndũmĩra tu selfie gatũme marikia renge mĩaki mbica ĩrĩa ũratũmĩire nĩ aramĩonire aramĩroreire aragũthekerera aranjũria ndũyũ hana thanamu ĩrĩcuragio nguo mabaranda-inĩ ingĩra onire-ini wone madamu ĩrĩa ĩranjanũrire na ndũkamwĩte sugar mami nĩ itunda rĩa manĩmĩga igerio ahĩtũkĩte tuothe ũthaka na wendo na mbia Gasheni thũkũma biũ tarora madamu ĩyo magũthakara mũtũrĩte indo ciake makarũngara maitho mbutu nĩ iria cia gũciarwo nacio na tinda icio ciaku cia gwĩtumĩrĩra mwĩrĩ wake ũkaingĩrana na tũkuo wendo nĩ nyaga iting'ũngwa cigwĩkĩra ingĩra onire-ini wone madamu ĩrĩa ĩranjanũrire na ndũkamwĩte sugar mami nĩ itunda rĩa manĩmĩga kĩgerio ahĩtũkĩte tuothe ũthaka na wendo na mbia Naitekei Kamsa Thank you, Daddy. Wakwero Studio 56 Burayo Wama Games Shadow wa Pizza Pixel Africa
Boundary ya Money Maker ni watukinyiria wega thaa thita na ndagika 14 gukore kwa Moroto FM mugambo wama ni nani ukajajerwa kanyugi ari thiini wa Dumo non-stop na leo neto aigira thiini wa Gifushi Neikerekaria muthiana ria koinekereria thiini wa Dumo non-stop ona Super Sato tariki ya 28 mweri wa 10 mwaka wa 2023 hari we wothe wakoro ukigura ni munyaka thiini wa bonathi shiringi 70,000. Congratulations. Harakugete na maigia mukire shigeka 1 2 3 igio ndocio ukugune na ugokinyukithia ikinya riu renge kimuture nago na nditimurano yakorwo ethiete na mbere o wega gona muingehete kuingiha si weekend wa nice si weekend wa bambe Thadi tana ndagika 15 mundu wetwo Lasbon riu nä twaingä officially thä-inä wa gä buci gä a kuoya haha nä harä a ngwä raga njä rä rä kä rä kä rä ro kä andeto gä bata gå kä ra kä ambä rä ria ĩni sasa ni kusonga tukiendanga tukiithiaga kuinikireria ri kiondo gitungonagia muthia gia kuinikireria gio kama undu magirite kwagira ati wanya gukorwo ndunagurwo ni munyaka thiini wa ithaa ritu ria mbere na ria keri riri ria muthia na ria kuinikireria haria turakorwo tugikunengereria ha ndona hena ginya ngathi hena ginya ma twins ni andu atano megukorwo marikite maita maria maingi muno makiria o mundu ciake ciringi 150 atano megukorwo marikite maita maingi muno makiria o mundu ciake ciringi 150 hena aria megukorwo macokete acio andu atatu o mundu ciake ciringi 100 Oh yes, ciakuwa muthikiriria uri wika na tutinarugamira hau na ikereka ria muthia na ria kuinekereria na ni weekend ya muthia ya mweri wa 10 aya giothe megukorwo marikite na tigiti umwe thiini wa kiondo gitu kia bonathi ciringi 90,000 ukarikana tigiti waku ukerathiro kauga nie ndarongoreria ciringi 150 ndarongoreria ciringi 100 ndarongoreria ciringi 90,000 maundu gwaku makorwo mari fiti na weekend yaku ikorwo ikiagirira ni ana Super producer ajira atano megukorwo marikite maita maria maingi muno makiria o mundu ciake ciringi 150 atatu megukorwo mafuatite acio o mundu ciake ciringi 100 aya giothe thiini wa kindu gitu kia bonathi haria gwiraga tigiti ni umwe peke yake speed yaku niyo guguikia mbere 90,000 Kenyan shillings wene wenete ciringi 90,000 cingigwikira ciringi 150 ciringi 100 ndo ikinya ria witekio wirathire maundu mega Haroguha M-Pesa pay bill business number 973232 amount wekira ciringi 90,000 na account name wandike letter M ni ikerekaria muthia na ria kuinekereria ndagika ni 25 maundu makorwo magikwagirira kimuhuko riu ri yes nataka uchukue usukani sasa kaende kakiendanga guthie na ni wagithio ni mundu gwitwo Triple M Muraya arauga rumwero wa Wanjaro hena mudogo wetu Maura Manchester wa Mountain View anasema amekusalimia sana Kiaru Taraoke. Hena mudogo wetu etagwati oyu Darling K ni ndiramuona kurogo mwena wa Facebook page ni ya Moroto FM tuko live na ndona mudogo wetu Thuita wa Wagoini akinya. Hena Shix Justin anasema ako ndani yake. Hena anasema iende sana request ra koroto kia mugira mwena oyo wa Facebook page ni ya Moroto FM ona mudogo wetu Thuku Kegorori ni akinya muremi wa Julia wana muigwa Jamlik Getaka hena mudogo wetu Anthony Botemuvia hena mudogo wetu Mogichaina Wuye Kadeno Junior Jonte Suzy Boy mudogo wetu MC Peter Waga Shosho hena mudogo wetu PK wa Huruma mudogo wetu Ndongo wa Nyabura Origi na kauga kimwana giake ri nikira haririria guikarira kigerio uguo tukamendithiria uhotani mwega ndorothe mareka kigeranio twamendithiria yes ni mahote kuririkana kiria manathoma ndaguthaitha Shix Justin ri aroria twetereire ki no wageithio ni mundu ugwitwo Mheshimiwa Ken Gashuma arauga haria mena muthuri witagwo Michael Kiongo director wa 1% ha Mirema wow auga niho auga raji niho turathi kuria 1% dana miona na ninde meigua ngite atauga no ni manager kana ni
director. Haya, ni director. Tego director kwa Michael Kiongo. Ma director no arakari a direct kiria. Mundu uria wigaga kigina. Ne thondeka wa Kanyugi. Mwezi wake ni Gachumba na director wa 1% ni magaithike sana. Yes. Baba Jao ni omwe. Baba Jao. Onake no ndiramuona arauga ekuo. Mashira Jose ri arauga ekurugo mwena wa Maziwa Kahawa West. Ako ndani yake. Ena mundu arauga atiriri niko ndani Elder from Kandani. No aigwira niko ndani Elder from Kandani. Ona Devi wa Jama Devi Jogona. Eharago mwena wa Makadara ndamuona. Malzediko wa Jama na kega muona. Mudogo wetwo Jo Mudia eharago mwena wa Ruiruri. Ni ndiramuona arauga rwa Wanjaro. Mudogo wetwo Martin Benson arauga ici nĩ mbwe. Ici nĩ mbwe. Nĩ rwĩmbo. MC Kabuyu Buyu. Yeah. Kabuyu. Karaja Salim. John Makuthu Ngugi wa Kiki. Terry Wajiko, Gathoroko marauga mendani. Mudogo wetwo Zack Junior ehari ya Keno. Yes. Mudogo wetwo Sami wa Mero ni ehari ya Juja Market. Marauga tuned sana. Wote wanasema wako ndani. Sasa sikaende kakiendanga zinaona Mbogi bado iko na iko chonjo. Etigo. Ni na wira mundu wa gwitwo Karaja wa digital mundu okaga pole pole. Ni agicokereria ndiroka gugutuga thiini wa kiondo gitu na ngona marathoni ethiete guthie Dominic Paul Andrew Dominic what are you waiting for? Ikinya ria witikio wirathira maundu mega gicokereria andu atano megukorwo marikite maita mana maingi muno makiria o mundu ciake ciringi 150 atatu megukorwo macokete acio o mundu ciake 100,000 Kenyan shillings, the rest o mundu ciake 90,000 Kenyan shillings. Ndagika ici tigarire ri wendo likia maita maingi otorokorwo kibaibio kienda ndrokia mabatiria mweke waku wa kwihotanira haragwa M-Pesa pay bill business number 973232 amount wekira ciringi 99 na account name wa Dekeleta M. Hani nyenda tukarugama na mheshimiwa Ken ni okay. Itakini mwendo ndaiga ngondekire tumarua tonini wa mbere ndingeithininge iwa keri ndina gikeno ngikwira ni ngwenda na no menyereire endo uyu witu baby ini utumaga tiganire ngoro-ini baby ni utumaga tiganire ni utangimenya ini utumaga tiganire ngoro-ini takiri nituragia muthenya wakiare tuikaranie ilimwe kumisaga meciria makanyingĩra koreka njĩra nyumagare tũkĩanya kĩndona kĩhingo gwakwa nyungona ta ndakuona koreka njĩra he mwĩhoko nĩ arĩ njĩra nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby nĩ ũtũmaga njiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ takiri nitũragia mũthenya wakĩarĩ tũikaranie Nĩtũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩtũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa no kĩrĩa ngũkwĩra ũgwate ũgwatĩrĩirie baby teno gũtirĩ kĩega kiumaga wega nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby nĩ ũtũmaga njiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ takiri nitũragia mũthenya wakĩarĩ tũikara Ikai mwendo gũita maithori ndĩkĩrĩria nyoneirwo ira
Ndio uria twana ria thina mwendo na twana twitu ni thina waku na wakwa na ciana mwendo areke ngathukume Abidjan ikondo konene rio guku Afrika na tondu ndathie mwendo areke ngutare uthu nio menyerera ndukana tuore twa mwendo ni andu a gicagi mukiaga cumbi no mure itari cumbi mutire muigua kuite Abidjan ikondo konene rio guku Afrika na tondu ndathie mwendo areke ngutare uthu nio iui menyerera ndukana tuore twa mwendo ni andu a gicagi mukiaga cumbi no mure itari cumbi mutire muigua kuite Abidjan ikondo konene rio guku Afrika Reke thie mwendo areke thie mairama reke thie mai switi Nengereria tuburugo twakwa mwendo areke thie wira ona ndakinya ngagutumira marua maku ati ni ndakinya Abidjan ikondo konene rio guku Afrika Amubeke nguririkanie utheke wenda kugwagwo uthoni wa ndagwa uria twirigite nawe Amubeke nguririkanie utheke wenda kugwagwo uthoni wa ndagwa uria twirigite nawe Utugi wale munene wanyakinywa na iretue ina kanda cia tene cinyaga meri na kuna Utugi wale munene wanyakinywa na iretue na kanda cia tene cinyaga meri na kuna Yuduranie wakenire na iterigite kuona Uyarwetagwo nyaundu nakuagwo na mukwa Undu uria nie wakenirie na iterigite kuona Uyarwetagwo nyaundu nakuagwo na mukwa Utugi wale munene wanyakinywa na iretue akanda cia tene cinyaga meri na kuna athuri a rika ria ndicu na kamande na irungu matainete arumwe gutiri utainaga thenge athuri a rika ria ndicu na kamande na irungu matainete arumwe gutiri utainaga thenge ututi wa ndagwa uria twirigite nawe utugi munene wanyakinywa na iretu utugi munene wanyakinywa na iretu Eresia mande wetikia oria ndakwiraga kwindi ugathecwo ni muigua ina nduge Eresia mande wetikia
gwĩtĩkia ũrĩa ndakwĩraga kũhĩndĩ ũgathecwo nĩ mũigua na nduge ũige rĩu nĩkĩ wang'athagĩria ona kamba ũkĩoririe tondũ wa mami ũrĩa okaga ngĩendaga ngĩtarĩ thĩng'ĩrĩirie kĩrũgamo kiuga muto kwĩgaya ũrĩte ũndina ngaingĩra amũtigie mwĩcuru ũnini-inĩ wanorera gũtirĩ itĩka iũthũ ngũkũringa neno ya cũthũ inya rĩnjĩta ndari ndakwĩrira gũkũrwo igego rĩrĩ rĩũru rĩa iria nĩ kwega tondũ naya meria mbembe ndĩtagwo tu rũrũrwĩmbo kwĩre rwĩ cama rwendaga ũrarũmenya rũtiendaga kũhunyĩrĩra mũndũ toĩ rwacik athĩng'ĩrĩrie kĩrũgamo kiuga muto kwĩgaya ũrĩte ũndina ngaingĩra amũtige mwĩcuru ũnini-inĩ wanorera gũtirĩ itĩka iũthũ ngũkũringa neno ya cũthũ inya rĩnjĩta ndari ndakwĩrira gũkũrwo igego rĩrĩ rĩũru rĩa iria nĩ kwega tondũ naya meria mbembe ndĩtagwo tu rũrũrwĩmbo kwĩre rwĩ cama rwendaga ũrarũmenya rũtiendaga kũhunyĩrĩra mũndũ toĩ rwacik thĩng'ĩrĩrie kĩrũgamo kiuga muto kwĩgaya ũrĩte ũndina ngaingĩra amũtige mwĩcuru ũnini-inĩ wanorera gũtirĩ itĩka iũthũ ngũkũringa neno ya cũthũ inya rĩnjĩta ndari hĩndĩ ya mbere ndakuona mwendo ndakwendire mũno na ũkĩnyonia na ciĩko nĩ ũnyenda ithiwe wakĩrĩ iti ũgekĩra rũa rwa ng'ondu Ngai nĩ magania hingũrire maitho ithe kũna mũnwane waĩ nĩ indawa ndeagĩro kĩndĩra mũhuko ndatũgũkaranga ũtĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta macũ na iembe kũrĩa ngĩwendete ta macũ na iembe Terero kana ruguru mwendo musinoko kwega na mkosa mila mpenzi ni mtumwa tiga kuona wĩhocete nĩaceria kũraherithia marĩkĩtie wĩra kamacokia handũ kũrĩra ithe kona mũnwane waĩ nĩ indawa ndeagĩro kĩndĩra mũhuko na tũgũkaranga ũtĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta macũ na iembe kũrĩa ngĩwendete ta macũ na iembe Terero kana ruguru mwendo musinoko kwega na mkosa mila mpenzi ni mtumwa tiga kuona wĩhocete nĩaceria kũraherithia marĩkĩtie wĩra kamacokia handũ kũrĩra ithe kona mũnwane waĩ nĩ indawa ndeagĩro kĩndĩra mũhuko ta tũgũkaranga watĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta macũ na iembe kũrĩa ngĩwendete ta macũ na iembe ĩkorĩa ĩkaga rĩrĩa arakara mũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire ĩkorĩa ĩkaga rĩrĩa arakara mũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire ũkũnjĩrĩte ngũroragĩre kaĩ ũtoĩ arũme ĩnĩ to ng'aurũ mationagio ndirũrie ũkũnjĩrĩte ngũroragĩre kaĩ ũtoĩ arũme ĩnĩ to ng'aurũ mationagio ndirũrie
hĩndĩ ĩrĩa ũmũtiganĩirie ĩno gwanyendire ĩna niĩ ndamwenda ũgũkiuga atĩa o hĩndĩ ĩrĩa ũmũtiganĩirie ĩno gwanyendire ĩna niĩ ndamwenda ũgũkiuga atĩa Ĩmũthekirie na kĩathekia ngoro ciendana ĩtwahĩmbanĩria twamumunyana Ĩmũthekirie na kĩathekia ngoro ciendana ĩtwahĩmbanĩria twamumunyana nĩ wega thiĩ na wega Njeri nĩ wega thiĩ na wega Njeri Nina nĩ mũru kwĩ ngui maĩ ndia Njeri Ngui ũngĩmĩra wata ndĩngĩkũrũma rĩngĩ No thĩna ũngĩkũnyita tiga Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ ekire kwenda gwake ũrĩage na cumbĩ mũrĩage ngarange Nĩ wega thiĩ na wega Njeri Nĩ wega thiĩ na wega Njeri Thĩna nĩ mũru kwĩ ngui maĩ ndia Njeri Ngui ũngĩmĩra wata ndĩngĩkũrũma rĩngĩ No thĩna ũngĩkũnyita tiga Ngai ũrĩa wĩ igũrũ ekire kwenda gwake ũrĩaga na cumbĩ ũrĩage ngarange Nĩ wega thiĩ na wega Njeri Nĩ wega thiĩ na wega Njeri Atambia ona ngĩthiĩ niĩ ngĩaragĩria nĩkĩo ndathũkirio nĩ mwendwa wakwa mũmbi Ikwao nĩ Nyeri mũirĩtu mũraihu ũrenda nyima Kai mũrũngarũ ta itimũ nĩ kũmbwo wega nĩ Ngai hatarĩ na ihenya Tũkĩmenyana ndatwarĩte ikeno Nyeri ngiuga nyine wega wakwa mũmbi kũigua nginya gĩkaya ndamũrora akĩnyunĩra ritho ngĩigua ndaũgwĩka toyũ wathecwo na Kai ũkĩgwa thĩmuta mũramba ima nĩ wendo Arũme meindo kũigua nderagwo ndigane na mũmbie o mũgũnda na ngarũrithĩrio rĩtwa Gĩni ũrĩa hana Arũme meindo kũigua nderagwo ndigane na mũmbie o mũgũnda na ngarũrithĩrio rĩtwa Gĩni ũrĩa hana Athuri naga mathigaga gĩria-inĩ makiuga marĩmire tene rĩu marĩaga o maciaro makĩmwandama na arũme meindo kũigua nderagwo ndigane na mũmbie o mũgũnda na ngarũrithĩrio rĩtwa Gĩni ũrĩa hana Mũmbi-inĩ wakwa ona kiura ya maruru itirariũkĩte ũmũthĩ gĩabatairio nĩ mũmbi Agorana anitambua Mũmbi wewe ni wangu Agorana anitambua Mũmbi wewe ni wangu Siko ndaiga rĩngĩ ngũririkanie ndariĩ irĩko citũ ngaiga rĩngĩ ngũririkanie ndariĩ irĩko citũ Oiye nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra
Gageituĩka rĩa ngoro ndari Iwona taita konokĩta ndari Ĩnĩ ti ũhoro Wona taita konokĩta ndari Ĩnĩ ti ũhoro Natu Tumagego tokuto iria ndari Nati tuoneki Tumagego tokuto iria ndari Nati tuoneki Oiye ndikorera niĩ ndĩrarĩra Gageituĩka rĩa ngoro ndari Iwona taita konokĩta ndari Ĩnĩ ti ũhoro Ta konokĩta ndari Ĩnĩ ti ũhoro Natu Tumagego tokuto iria ndari Nati tuoneki Tumagego tokuto iria ndari Nati tuoneki Oiye ndikorera niĩ ndĩrarĩra Gageituĩka rĩa ngoro ndari Wona taita konokĩta ndari Ĩnĩ ti ũhoro Wona taita konokĩta ndari Ĩnĩ ti ũhoro Ndũkĩinĩire tũmagego mũno no tũmagego natuo unatubeba aje wewe na ikaraka rĩa mũthia rĩa ndumwa non-stop na ngona ndigarĩtie ndagĩka 6 tu ngorwo ngĩkũnengereria mbeca hihi nĩ ũrikire gũkũ ngona marathon yethiĩte gũthiĩ harogwo ha M-Pesa paybill business number 9732 amount wikira ciringi 99 na account name wandike letter M ndukainire tumagego ringi mundu gwitwo last born ndirenda guinire kiu kingi nigetha ngicokereria njuke nengereria muthikiriria mbeca kwani ni meno peke yake yako nayo Oh shio Yaturukia de abi Oh shio Yaturukia Inoria ugaga Idokiona toro Imutare nake Ukuraro huti de abi Oh shio Yaturukia Oh shio Yaturukia Inoria ugaga Ndũngĩhota kũrĩa Imũtarĩ nake Ũkũraro huti athiĩ Inoria ugaga Ndũngĩhota kũrĩa Imũtarĩ nake Ũkũraro huti athiĩ Oh shio Yaturukia Oh shio Yaturukia Nĩ ndokare Rĩrĩa we ũtũire ũtigĩire Nĩ ndokare Rĩrĩa we ũtũire ũtigĩire Ũtũire ũtũmanaga Atĩ ngoka tumo mũthĩ rĩu nĩ ndoka Ũtũire ũtũmanaga Atĩ ngoka tumo mũthĩ rĩu nĩ ndoka Ikara wega njĩkĩre ha mũhuko wa thutha kana wa mbere kana wa shati
haririirie ndakunengera kuigaha ĩtĩ ndiramenya ũrenda gwĩkĩra mũthu wa mbere wa thutha kana ũyũ wa shati haha ũguo ũrenda ha moko ai aca we ona andũ magĩka ũhiki we nĩwonaga mũndũ akĩnengerwo certificate na moko ĩni nĩ ũkauga harĩa ũrenda gwĩkĩrwo wĩikio thogithi-inĩ kana wĩikio mũhuko wa igoti kana wĩikio mũhuko wa shati ũrenda gwĩikio ha ũkũringana na ũrĩa gũikara ĩni rĩu nĩ ũnjĩra ũrenda gũikara atĩa kimenya ũrĩa gũikara nĩgetha njĩra nga ũrenda gũikara atĩa ũrenda gũikara ũguo ngũikia wa thutha nĩ ndokare rĩrĩa we ũtũire ũndigĩire nĩ ndokare rĩrĩa we ũtũire ũndigĩire wega wa mũndũ no ũkarĩhwo na wega na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru ĩthi gũtirĩ wa thĩ ũkarĩrwo igũrũ ndũkae kuona ta wakerithie mũno ĩbiũ wendo wa ndunya kwendete wanengere ũngĩ nayo gatunyo endete ũtigũkĩrĩra ĩbiũ ĩthinĩkaga na ngeyũria ciũria nyingĩ ĩkaiya wameneire kĩmũnyendi kana nĩ wendo wakĩririe ndigiri ũkĩgecama gũkĩra ũrĩa ndakuonagia ĩbiũ gũtirĩ yũria aguo wothe ndirĩ yũria nawe ũkeyũria ũkaiguaga kwĩruta ĩmuoyo marũa marĩa anyandĩkĩire mamũico ona irumiria anumire cirio gũkũ thĩ raini ya mũico kanjĩra atĩ ngoko hiki nyone ũgĩkĩrwo mbete menye ndũrĩ wakwa ĩbi we wandĩkĩte ona irumi wanumĩte nayo karumwo ũkaiguaga kwĩruta ĩmuoyo ndaũrĩrwo thimũ nĩ yaya mwana ndĩ mũrwaru karigũka wĩkũna wagĩrĩire gũkorwo mũciĩ ona ngugaga thimũ ciaku inya ciothe ciĩ mũteja kaĩ waremirwo na matimwendwo na nĩguo warĩ ngatha kaĩ waremirwo na matimwendwo na nĩguo ĩna njeri mwana nĩ kũmũca ndĩrega oiye mwana nĩ kũmũca niĩ ndingĩtĩkĩra ũnjambĩrie mĩtambo-inĩ atĩ nĩ mocagia mwana ona mwana wa mũthikĩrĩria itangĩgĩtĩkĩra kũmocia I can't na nĩkĩo njikaraga ngĩtugaga mũthikĩrĩria ngwaga kũmocia cia mũthikĩrĩria mocie ciakwa ũtingĩthiĩ ũguo nĩ me ithuĩ tũkũĩ aya mwĩna ũ mwĩna Jerry director mwĩna Jerry director nĩ mũnjũĩ nĩũĩ Jerry director ningĩ mũĩ Jerry nĩ wakũ nĩũĩ Mwanchu Empire nĩũĩ Jerry ũmũĩ atĩa Jerry ona nĩ twamenyana ũmũĩ atĩa hena mũndũ wa ngunyĩra anjĩra atĩrĩrĩ atĩ ũnjĩtĩagĩra tondũ Jerry nĩ sponsor waku arĩwe wothe wakorwo ũkĩgũrwo nĩ mũnyaka thĩinĩ wa kĩondo gitũ kĩa bonathi congratulations harĩa kugĩte niĩ ngĩamũkĩra ici ngĩka 1 2 3 hingi ũndũ ũcio ũkũgune na ũgũkinyũkithie ikinya rĩu rĩngĩ kĩmũtũrĩre aya angĩ nao atatũ makorwo mabuatĩte ciringi 100,000 congratulations hena arĩa makorwo merutanĩirie kwĩrutanĩria
atano modo ciake ciringi 150 modo retwo Dennis Thairo wa Shira. Congratulations. Namba yako ikaja na 0798 ikaria na 063. Hena modo retwo Richard Digakofo. Namba yako ikaja na 0720 ikarigia na 416. Wa mwisho gukorwo akirugamirira acio ri ni modo uretwo Nancy Wangithi Mwai. Congratulations. Acio kumakoro makirugamirira aria makoro merutaniria kwirutaniria 150,000 Kenyan shillings hamwe naya giotheri. Congratulations. Weekend yanyu irotwika ya kwagirira, irotwika ya guthakara. Haria mundu akugite ni ngiamukira icingika 1 2 3 uhingio ndocio ukugune na ugukinyukithia ikinya riu ringi kimuturire. Ndagika ni 11 itigarite tukorwo tukiinikiriria. Ndagika ici 11 ri our super producer kauga ni weekend ya muisho ya mweri uyu wa 10 na no nginya maundu makorwo magireire kwagirira ati angikorwo ndunakorwo ukigurwo ni munyaka thiini wa kiondo gitu kia mbere ino bonus ya muthiana ya kuinikiriria. Yes, good news. Bonus etagwo bonus ki tia macani andu akire nyaga tha ici tutiramariria ni maraninire mbeca tukamariria ringi bonus ingi yauma atwata wameta atia ni athuri akire nyaga ba yure ta tuthuri tha ici matiri onaki ni igwa gone meragwo maraino kama kihura kandu na mahiga bona thia muthiana yako inekereria ikerekarere ria ndumo na nso muthenya wa omothe ciringi 80,000 we ukuganie nginyagia ndagika ya mwisho ngugiginya na kinyagia nyamukire ciringi 80,000 niwe cietereire speed yaku egoikia mbere egotuge egokwamure hari gwa M-Pesa pay bill business number 973232 amount wekira ciringi 99 na account name wa Dekeleta M. Ni riu haha ugo ha mwisho ri ni ucagure ndugame na muheshimi wa Ken Gashuma kana ndugame na Jerry wa Mwanchu Empire. Jerry ndugame na Jerry jigane na muhesh thie na sponyo Jerry na muheshimi wa nani anakuaga na kakitu ni Jerry. Era ngirugame na Jerry director wa Mwanchu Empire. Ndagika cia muthiana cia kuinikiriria kaende sana. utumekagia wendo uyu waku niki akwira tuonane okandumira visa ukihurithagia seti mikawa-ini ithaa ria kinya yokahoria thimu kuonana wetu wagoria wina ihenya ukanyima ihinda riega twaranirie ikira oniraini one madamu iria rajanurire ina ndukamwite sugar mami itunda ria manimika kigerio itukite tuothe uthaka na wendo na mbia mbere twathie gwake nĩ ndecunagia irumithio kisi ngero ndigio rimu ikundio ndithei ĩrĩa ya mũtukanio maitho maraire oni magũgĩthera ndĩratheka ndĩnyikinie ta kĩrimũ wendo nyonetio kinya ngagũrũka ingĩra oniraini one madamu ĩrĩa ĩranjanũrire na ndũkamwĩte sugar mami nĩ itunda rĩa manĩmĩka kĩgerio itũkĩte tuothe ũthaka na wendo na mbia tũira ngũkuĩire mũguongo na ndũĩ nawe ugage nĩkĩo ngoro kĩirigũ ũkarigwo mũguongo nĩ ũrĩ thogora nĩguo ũratũmire ngũrĩrwo Subaru thimũ-inĩ yakwa rĩu ndiagaga tũkiri ĩtie
ATM kadi ni ngiri magana ikira oniraini one Madam Wiriera atanulire Nandoka mwite sugar mami Nitudare amande meka Kegeria hitu kite tuwe Odhaka nawe dona bia Utumekagia doyo wakuneke Akwira tuonane okanumira bisa Ukihurithagia seti mikawaini Ithaa ria kinya we ukahoria thimu Kuonana we tuangoria wina ihenya Ukanyima ihinda rigatwaranirie Ikira oniraini one Madam Wiriera atanulire Nandoka mwite sugar mami Nitunda ria manemeka Kegeria itukite tuothe Uthaka nawe ndona mbia Kindu Rasboni endete no kuigwo igwo biũ mwanake Utajitetea ukikuwa pande gani? How did I come back? Nare ude mogeni dore ta matine noruebo nanderaina kimugosaga monokia noruebo nanderaina kimugosaga monokia tondu nikaotana Inya Matehova munene waita unyitete Inya Matehova munene waita unyitete Era godiketoria watu Isuoka aketera moyo niwe ukaheana Isuoka aketera moyo niwe ukaheana Tondo nekaotana Inya Matehova munene waita unyitete Inya Matehova munene waita unyitete Era godiketoria gode watu Isuoka aketera moyo niwe ukaheana Tondu nikaotana Inya Matehova munene waita unyitete Inya Matehova munene waita unyitete Yes, auna watona wakorwo tugikirira gaturumo Dumo Nanso muthenya wa muthi ona Super Sato atauga haina comeback. Ona mudogo etwo Mwagichaina Wuire ameungana na wewe na akasema hapo sawa Kafaki mama Kafakio na riu ate muramweta itunda riake
Thikũ ici matiretwo rĩtwa rĩu. Matiretwo kĩmama. Maretwo itunda rĩake. Manimeka. Warona Wambui Catherine rĩ. Nĩ akinyĩte kĩmanimeka. Warora rĩake no rĩmwe tu. Plot yaku ya weekend hana atĩa? Yes, ngĩamba ngeithie mũthikĩrĩria na macambĩki. Mageithĩke mũno harĩa marĩ. Yes. Ngetwo Last Born ka Wambui. Ngũmũtwara tuma na inyuĩ Dumo non-stop. Plot yako kuma haha ũguo. Ũthĩ harĩ ũguo 1% haha Milema. 1%. Ona rũciũ twĩ hau ũguo twĩna mũndũ wĩtwo Waithaka wa Jeni. Nĩho agakorwo. Na ngeithie andũ maigana ona. Ngeithie Mheshimiwa Ken. Yes. Ngeithie Jerry, hetagwo Jerry Mwanchu. Mwanchu Empire Director. Nĩyo kũigĩte na ngeithie Michael, hetagwo Michael Kĩongo ni director wa 1%. Ngĩmwĩra hau nĩho tũgakorwo rũciũ. Yes. Na ngeithie macambĩki makwa mothe harĩa hothe marĩ. Mageithĩke sana. Na ndĩna rwĩmbo rwĩ harĩa YouTube rwĩtagwo itunda rĩakwa. Itunda rĩaku. Rĩu twarĩkia naruo. Maingĩre harĩa YouTube, ma-watch, ma-subscribe, ma-share. Ni kũrĩa nenda ciothe YouTube Last Born ka Wambui, Facebook Last Born ka Wambui, TikTok kũrĩa guothe tucamanie kũu ũguo. Harĩa hena kini mathiĩ mwena wa YouTube mone itunda rĩaku. Nĩ mathi mone. Mũndũ ũrenda kuona itunda rĩa Last Born rĩ, tani athiĩ harĩa ũguo mwena wa YouTube yarĩo nĩ ũrĩa rĩhana. Search Last Born ka Wambui. Ndwageithio nĩ Dr. Njoroge. Ndageithĩka mũno. Dr. Njoroge aroria kana itunda rĩaku no arĩone nake YouTube. Hathi hau search Last Born ka Wambui. Nĩ kuona itunda rĩakwa. Itunda rĩtirĩ na limit. Nĩ rĩakwa. Yes. Itunda nĩ rĩa Last Born na rĩtirĩ na limit. Thiĩ kũrogo mwena wa YouTube ũrĩonere. Hamakinya hau ithuĩ no tũkwendithĩirie weekend njega. Weekend ĩrĩtwo nĩ irathimo cia Jehova. Kĩrĩa gĩothe wĩrirĩirie ũrotuĩka wa gũkĩamũkĩra. G-nice, jiachilie. Maisha no maya. Lakini take care tondũ ndĩragũbatara mũthenya wa Monday kwambĩrĩria thaa 8 nginya thaa 10 thĩinĩ wa kuoya. Lovely weekend. Rũciũ Homeland. Macambĩki. Na nĩ ngagũra kĩndũ. Catherine ithe ndũgandeithĩrĩria ũguo tucamanie na macambĩki rũciũ Homeland no magere kwĩ Shiko Benta nĩgetha tucamanie namo. Mũndũ ũtaragera gwĩ Shiko Benta tũtikonana bas nĩ ũguo.